Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno, mũthenya wa gũkenererwo ona mũthenya wa gũtũgĩrio harĩ mũndũ ũĩkaine ta Reverend Ben kana Bishop Elect Mũthee Kiengei wa Watoria. Na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo agĩkĩonania gĩkeno gĩake, gĩkeno kĩa ngoro yake nĩ ũndũ wa the achievement iria akoretwo agĩkĩte for the last 1 year. Mũthee Kiengei agĩtarĩria thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook akoretwo agĩkenerera ũhotani mũnene mũno makiria na ũũ nĩ thutha wa JCM TV Kenya gũgĩkorwo ĩgĩkũngũĩra first anniversary mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkoretwo ũrĩ mwaka mũnene wa kũgiginyana, mwaka mũnene wa maruo maingĩ ona gũkorwo agĩtengemania nĩgetha kũgacĩrithia JCM TV. Kuma rĩrĩa Mũthee Kiengei kana Pastor Ben guka wa Nairobi agĩkorirwo akĩambĩrĩria TV yake ya JCM TV kana Jesus Compassion Ministry TV ya Compassionate Gospel. Rĩu nĩ akorwo agĩkiuga nĩ arakorwo agĩkenerera na kũgatha Ngai mũno makiria kuona ti ũndũ raithi rĩrĩa wakorwo ũgĩkĩambĩrĩria ũndũ no gũkorwo ũgĩkĩgacĩra na mũno makiria ũgakorwo ũgĩkinyia mwaka ũmwe. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Pastor Ben agĩkorwo agĩkĩruta ũguo mwena wake wa Facebook nĩ atĩ: Happy first anniversary to JCM TV Kenya. You have set a good pace in broadcasting the compassionate gospel. You've reached to many souls, and that's a reason as to why you will achieve a lot in this kingdom. To all our programming staffs, directors, and content handlers, we are humbled for this 1 year of excellence. Mũthee Kiengei agĩkiuga atĩ kwa ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe mũthiru, rĩu JCM TV nĩ gĩkoretwo ĩkĩgeria gũkorwo ĩgĩgĩkinyĩra andũ aingĩ nĩgetha gũkĩonania the compassionate gospel ĩrĩa Mũthee Kiengei agĩkoragwo agĩkĩhunjia na agĩkorwo agĩgĩcokeria ngatho kũrĩ staffs othe na directors othe arĩa magĩkoretwo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩtũma JCM TV igĩkorwo ĩkĩgacĩra na ĩkorwo agĩkĩrekereria mbica ici thaka arĩ gũkũ ũguo thĩinĩ wa station ĩno ya JCM TV. Na hau andũ magĩkorwo magĩkĩmũ-congratulate mũno makĩria na mũno makĩria arĩa magĩkoragwo magĩkĩruta wĩra gũkũ ũguo JCM TV. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri cia amwe arĩa magĩkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri cia kũwisha JCM TV happy anniversary. Ũmwe ũĩkaine ta Kajoneto Mbariki wa Kenya agĩkiuga happy first anniversary, haha nĩho riri wakwa waumire. We thank God. Mũndũ wĩtwo wa Urisan Macharia, happy anniversary JCM. Mũndũ wĩtwo MC Jimmy Kajema agĩkiuga happy first anniversary JCM TV Kenya. May God continue enlarging your territory. More grace. Mũndũ Bishop David agĩkiuga congratulations JCM TV, keep rising. Keriwaine, congratulations and happy first anniversary JCM family. Sarin Josh agĩkiuga congratulations. Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria arũmĩrĩri a JCM TV ũndũ ũmwe na aruti a wĩra akuo magĩkorwo magĩgĩtũma kuona rĩrĩa TV ĩno yagĩkorirwo ĩkĩambĩrĩria ũndũ ũmwe na JCM Church ĩkoretwo kĩrĩ mwaka ũmwe wa kũgiginyana ona wĩrutĩri mũingĩ nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magĩkorwo magĩgĩthiĩ ũrĩa gũkĩagĩrĩire na magĩkoretwo magĩcelebrate this anniversary few days to the big day ĩrĩa andũ othe kanitha wothe wa JCM ona arũmĩrĩri othe a Kiengei magĩkoretwo metereire mũthenya wa tarĩki 21 Friday ya gwetererwo mũno makĩria, mũthenya ũrĩa mũndũ gwĩtwo Reverend Ben agagĩkorwo agĩkĩamũrwo na gũgĩtuĩka bishop. Na ona gũkiuma gũkũ Gĩkũyũ Flavour Media tũgakĩendithĩria JCM TV, JCM Church ũndũ ũmwe na Reverend Ben the first anniversary kũrĩ JCM TV. Nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngũhoe na gĩtĩo wĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩsubscribe ha Gĩkũyũ Flavour Media nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo kĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Njira ya Mũrang'a, nĩ ngatho.